Mwirareri umuthi no twaye gukorwo na ciuria nyingi tugucokia tondu ndereti no turenda kuhinyia na nio itu ya gutiria ndereti tukoretwo nayo horo wa kurigita ngoro iria ciamukanire na ni ciendaine kana ikahocania na Pastor Jane he mundu rauga atiriri nie muthuri wakwa ona tikiki ngitikuhitiria na tiki nugu twagira time exactly gwiciria ni twaigite undu umwe andu aingi ni mendete kindu gitagwo time yes na athuri aingi ni maraga mahinda na family yao na njuga thini wa maundu mothe moru atiaka wega covid ni rateithirie andu aingi athuri aingi muno ko maracoka mucii na curfew ikamateithia gukinya mucii ciana itanakoma tondu ciana cidifainaga wendo na ciugo inya na demo inya time time ungira mwana wothe ni umwendete ri mwana ko akiuria atiriri uhete ihinda igana atia na ndikuonaga na ringi onaga ciana ici jirani gitwarwo out akona cigitwarwo bouncing castle akona cigitwarwo movie na reke ngurehe ciana ri aciari aingi uria mareke especially Ngai ateithitie hanini ri magathi makamagure smartphone makamahe bia makamahe maundu maingi makoiria kwirihiria kaida karia matari ho mwana uyu akaga mundu okana muonie njira tondu ndia mwana uyu agakura ri mundu akumuonie njira ni ithe ekuonio njira no o uria urihitukira kaingiru ni maundu maria himekuona thimu-ini icio kana ni aratahi matai na mitugo mega ona ithu atumia ni twendaga mugoka tene niguo kurehe tondu tukwenda kwaria twa discipline cia ciana matua marenda gutuo ugoka tukaria hamwe koguo ingira muthikiria atiri muthuri ona korwe busy ugiethera ciana ici ri ni wega umahe kahinda niguo kiuga methera mukaria hamwe muri akenu kinyo ukuru makaiga baba ni atwendete atiga ka biashara gake niguo na rithe mwe na nuthu oke turie sapa hamwe koguo geria imuno ni honagia mici Pastor Julius niki giki gicungagirira ati muthuri ahurwo thimu wiku ndi handu ndiroka twina itha wangania riu kinya njiguaga athuri matienda gutwike menao nigetha mutumia ake ndakamene ucio uge niwe tuma ikarenja kejuge atiriri iri dipenaga tondu he atumia mathia makamena arata muthuri from the beginning na tiondo ati andu acio ni oru no we akirora ri definition yake ta mutumia ri arona nio maraia mathaa make na ringi muthuri we no ring leader na no ring leader no riu arora ri akona atiriri no utumaga muthuri wake wakwa age guka tene koguo kaigua athuri aingi makiurio wikuri ni arageria kuhithirira tondu niramenya mutumia no age gukena ngauga atiriri ni wega muno ku balance time tondu kindu giothe kiroya kahinda ka family yaku ni gutunya ni ta kuiya kireia kuma kwi family yaku na eventually family yaku no irugamaga nawe na njuge atiriri he mundu wa gwetire muthungu mwakigweta atiri akiuga atiriri ciana ici ri they are 2 years now and soon they will be 18 and they'll be gone ndakwira ciana ici ucionaga cina miaka iri ugicoka kurora uguo kona ni akinya 18 ukarealize wita muthuri ri ndwa maheire ndeto ndwa matarire riu urageria kurakara hindi ria wona mwanake ucio akinyua bangi na kou akinyua njohi na kou akihirana mahu na kou ukanjiria kurehe thina ukageria kumuuraga ena miaka 18 na hindi ukengwire ni hinya muno gucenjia mundu ucio tondu nake ni akurora akona uhiana stranger tondu aga githomo ni kuri kuri akihangire niguo na kiria kundirio ni gikaria na kio mwiri it's true na njuge atiriri especially muthuri gukorwo mucii gwaku uguo ni toria ungikorwo gikara hakuhi na police station he maundu matangikika we hakuhi na borithi ona he muici utangiya nyumba hakuhi na borithi na hindi ya we muthuri we mucii gwaku ri he maundu ciana icio itangika na the longer you are at your home ri ukuona he mitugo meku develop nayo ni undu ni makuona kahinda gothe koguo hindi ya waga gu create time ta muthuri thiini wa mucii uricoka ukoro ta mutumia kuiga atiriri we ndwaririe ciana wega na ni utari ku tuonaga andu aingi pastor ugakoraga at 45 years old tari we kwaria horo ama ungeherio Pastor Jane thaici ni ukuigua void thiini wa maica maku hathiaga ati ugakora ati ciana ni cia kugira ni ciagira Pastor Jane
igathi nake America na inyuĩ mũtikinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya gũkĩaganĩra bata mĩaka ĩrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ ndũya mĩaka ĩkinya ũkona ona tũngĩoya mami-rĩ baba arĩ o sawa although loneliness ndĩngĩgũtiga atĩ tondũ wĩ mũkũrũ kana wĩ mwĩthĩ no nĩ nyonaga atumia amwe mathire mũrĩmo na magĩtiga athuri ao na nĩ ethĩ gũkũ no watuĩria-rĩ nĩ mũirĩtu augire reke ngĩre mami kana mwanake akiuga ndagĩra mami nĩkĩ gĩthiaga na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ndigithanio ĩno ya ciana harĩ aciari ĩka happen kenjuge atĩrĩrĩ number 1 he maũndũ mekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ matoĩkaine na gũkũ nja ũgakora he mũthuri ũrumagia mũtumia bara na mũthuri ũcio aima nja ekĩraga thuti ũguo ona raigua nĩ elder wa kanitha ciana igatũra cionaga ũguo ikaigamanie hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa mbia mami no ngamũruta gũkũ ĩyo nĩ kesi ĩmwe nĩkĩo ũrona mũndũ agakinya mĩaka fulani agathiĩ America agathiĩ Britain akaiyĩra nyina peke yake tondũ nĩonete nyina ũrĩa maũndũ marĩa agereire number 2 scenario he atumia nao mendete gũthũkia rĩtwa no ko mũthuri nĩahĩtirie handũ no rĩu agatũra ainaga rwĩmbo gwĩ ciana ciake niĩ mũthuri wakwa ekagona ithe wanyu ekagona ithe wanyu nĩ mũru ithe wanyu agatũra inaga koguo ciana ici igakorwo na mentality ithuĩ no twendete kũruta mami gũkũ ehere mũndũ ũyũ mũru tũmũtware na kũndũ kũrĩa na kĩngwĩre both situations ciana icio-rĩ yes no ikorwo ikĩka kĩndũ right no meke kĩndũ gĩkũmaumithia kĩrathimo mangĩaga kwĩmenyerera meke ũndũ ũcio na ũgĩ Pastor Jane ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga ũkona atĩ ciana nĩ ciagĩra ithe nĩ kwĩrĩ ciana cianagĩra ithe na igatiga nyina gũkũ hihi nĩ bond ithiagĩre na ciana tondũ njigua andũ magiuga atĩrĩrĩ na ndiĩ ndamenya kana kaũndũ gaka nĩ kama atĩ tũirĩtu nĩ twendete ithe mũno kana tũhĩĩ nĩ twendete nyina mũno nĩ manya moneka o ĩma psychology ĩtagwo Oedipal complex nĩ kaũndũ tũngiuga nĩguo nĩ gapruvĩtwo gũkorwo keho no bado no kũringanaga na rĩrĩ waheire mwana ũyũ ihinda rĩigana atĩa time no wamũheire time ĩrĩa nyingĩ mũno na rĩmwe time ti atĩ nĩ tondũ mwatinda nake kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ nĩ quality time atĩ onakorwo wona ndagĩka 30 ndagĩka icio 30 ti cia thimũ nĩ cia gũika thĩ mwarie na ũmũthikĩrĩrie na ũmũcokerie marĩa arenda ũkona kaũndũ kau nĩ kareha bodi nene mũno ũĩkano na mũthuri agĩkagĩrwo nĩ ciana magatiga nyina-rĩ namba ĩmwe no tuge nyina hihi nĩ mamenyete atĩ ona irio ndaheaga ithe nĩ hakuhĩ gũkua nĩ gũkundĩkwo mara he mũirĩtu ugaga atĩrĩrĩ ndĩrathomete article we aringĩrĩirie nginya cũcũ wao oe rũracio rwake tondũ we atigirwo nĩ nyina ekana gũkũ nyina agĩthiĩ America na hĩndĩ ĩrĩa nyina aikara mũirĩtu akinyia arĩkia nginya university kũrerwo nĩ cũwe na kĩna nyina ndokire nyina agĩcoka agĩũka kuma America agĩũka kũmũgĩra atĩ rĩu macoke America ndũngĩtĩkĩra no naguo watirĩ na bond ũyũ nĩ ta stranger no ena thakame yaku no thakame ĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ĩgĩ cia matania mwana ta ũcio no ende ithe na no agĩre ithe tondũ ithe nĩwe oĩ ũmũnyitĩte ta mũciari ithe nĩwe oĩ ũmwendete na ithe nĩwe oĩ ũkoretwo hakuhĩ kwĩ nyina nĩ athire akĩmatiga mwana ũyũ ona agimaga ona mawega akĩenda gũthiĩ na mbere na mawega na ithe ũndũ ũngĩ nĩ marũa makona atĩrĩ hihi-rĩ baba-rĩ gũkũ atũraga acambagio nĩ mami kana hihi mami nĩ amũrekereirie okĩra nĩ gũthi kanitha nĩ gũthi kũrĩa kũngĩ na kanitha nĩ njega no maũndũ mothe magabatara gĩthimo kana hihi agokia agathi kũrĩa athiĩ baba gũtinda gũtiga kũmũhe ranji ndarĩ na wa kũmũhe sapa kinya ũrĩa mami arĩũka akona handũ ha thĩna ũyũ na nĩ ndĩũĩ kuma ndĩ mũnyinyi-rĩ agakua ithe na ũndũ wa mũico-rĩ na andũ no maigue tarĩ bani no nĩ wa ma-rĩ arĩa moĩ kũna nyina nĩ mũrogi nĩ gũtirĩ ũndũ ĩkagwo wa hitho nĩ kũrĩ andũ moĩ mami nĩ wa mĩthaiga nĩ moĩ na nĩ akorogaire mzaĩ nĩ manona makamenya niĩ rĩa ngagimaga ndatua kuma gacomora mũthee tũkaumĩria na baba tondũ haha-rĩ nĩ ekũninwo nĩ mũtumia ũyũ ũkona maũndũ ta mau nĩ macũngagĩria ũtũma mutumia atigwo nĩ ciana however nĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire andũ maikare me hamwe kinya ũkũrũ koguo atumia nĩ mecunge maũndũ mareka rĩu nĩguo ndũkanatigwo nĩ mũthuri ciana cikuĩte ithe Pastor Julius kwĩ maũndũ makoragwo ho culturally ũgakoraga mũirĩtu tuge for example mamu athire nake mũciĩ ũngĩ
na makinya muci uria ri muiritu akiendwo muno ni stepfather kana mwanake na akarerwo wega biũ ni stepfather agatwarwo cukuru stepfather ta consider horo wa mwana ukorwo ni wananja no rĩu nĩ hakinya habatarania maũndũ marĩa mabatie gwĩkwo culturally na marabatarania blood father akorwo hau. How do you handle such a situation? Ke juge atiriri na ngwanjĩria na a very interesting scenario. Yes. Juge ona Josefu ri ndari ithe wa Jesu. Jusufu. Juthufu ndari ithe wa Jesu. No niwe warugamire ithenya-inĩ throughout egũkũ thĩ tondũ niwe wamũrerire. Yes. Na ngauga atiriri, yes, traditionally no ũthiĩ ũhe gĩtĩo mũthuri ũrĩa wagũciarire tondũ nĩ agĩgũciarire, no magĩtĩo kĩrĩa kĩnene kĩbataire gũkorwo kwĩ mũthuri ũyũ ũkũrerete. Yes. Tondũ ũcio niwe ũrũĩte na bara ya gũkũrera, niwe ũkũhang'ĩire maũndũ mothe atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa waga gwĩka kaũndũ ga kũmũhengia gĩtĩo rĩ na onawe nĩ ũkwĩuma kĩrathimo. Ngauga atiriri, angĩkorwo mũthuri ũcio wagũciarire kuo rĩ, he gĩtĩo gĩake nĩ ũndũ nĩ agĩkũrehire thĩ ĩno, no ndũkage kũhe mũciari ũyũ ũkũrerete throughout gĩtĩo gĩake gĩbataire gũkorwo kĩ higher level. Tondũ nĩndĩrona andũ mũndũ aracaria kana ũkaona mũthuri nĩ aumĩrĩria kũndũ, hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu arathiĩ kũracĩrio mũthuri akaigania ithe na gũtirĩ ũndũ wekire. Kana mwana agasucceed agateng'erera bũrũri akahotana kana akahũra mũbira wega akahotana nĩguo ũrona kamzai anjire kwĩyumĩria kahinda kau. Ndikuga o reject tondũ ihenya rĩu ũteng'erete ũkahotana rĩ nĩ tondũ he kĩhinya warutĩte kuma gwĩ thoguo. Koguo no mũhaka ũmũhe gĩtĩo no mũrathime ona kanyamũ karĩa wĩnako, no ũrĩa ũkũrerete ma no mũhaka ũmũhe na gĩtĩo gĩtagwo double honor. Ũrĩa no aheo ona ĩmwe korwo nĩ heanagwo ĩmwe, ũyũ ũkũrerete na agacurika nawe rĩ aheo kĩndũ gĩtagwo double honor. Pastor Jane ya atumia aya mareraga mwana makamenya biũ ahikĩte kwene na ahikire na mwana ũyũ, no akamũrera akĩmwĩraga no ũmenye thoguo nĩ wa mbũgũ atumia mareragĩra mwana kwena nĩ amenya biũ mwana ũyũ nĩ wene, no akamũreraga akĩmũririkanagia ithe no favors ciothe irauma gwĩ stepfather. Njuge ũcio nĩ mũtumia ũtagagĩa mwana na ũgĩ tondũ mwana ũcio nĩ wamũtukania hakiri na mbe mwarigwo angĩkorwo nĩ wa mbũgũ rĩ njikaga kwa vita nĩkĩ na rĩo agavita akeyũria atĩrĩ vita nĩkĩ wĩkaga na mami na mami nĩ wa mbũgũ no rĩu nĩ kuma mwana ũcio mũnyinyi. Njuga atĩrĩrĩ atumia nĩ mohĩge angĩkorwo he mwana wokire nake rĩ kiria na ndeto icio tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ amwĩtĩkĩra rĩ na nĩ amwenda rĩ reke amenyage ũyũ thoguo tondũ njuga vava ti mbegũ, vava nĩ ũreri responsibility na wendo na time. Koguo angĩkorwo nĩ ũguo rĩ neti ũtinda akĩmũririkania gũtangĩkinya ihinda ithe ũyũ amwe ere mwana atĩrĩ ĩra no niĩ ndirĩ thoguo nĩ gũkĩarĩa maragio ũguo ndirĩ thoguo. Hau no hiaga ikinya akĩũrie vava nyina atĩrĩ vava arĩ ũ akĩohe harĩ na mũndũ etagwo wa mbũgũ no igua guoya gũkinya atindĩkĩtwo piũ nĩ ithe na nĩ arejectwo nĩ aregwo biũ na hihi nĩ agĩa na maũndũ psychological ma mũthumbũra. Otherwise ũyũ mũtumia mũndũ athiĩ ahumbĩrĩte mwana ũmũhumbĩrĩte ũkamũhumbĩra nĩguo atũre ahete gĩtĩo ũcio akorire. Mwirori wa Kameme TV ino nĩ ndereti ngwĩciria na tũngĩgakũra tũtangĩtiriha no ngwĩhoka kuma rĩrĩa twamĩarũkire na Pastor Julius na Pastor Jane nĩ ũkoretwo ũgunĩkĩte mũno nĩyo, no nĩ tũkũhe namba cia Pastor Jane na Pastor Julius nĩgetha ũngĩenda kũrikĩria makĩria ũngĩenda kuoya ciana ciaku mũthiĩ nacio wabici gwa Pastor Jane na Pastor Julius maũndũ maya mothe nĩ mũgũikara thĩ mũrikĩrie mwĩ hamwe. Pastor Jane na Pastor Julius mathaa maitũ nguona mwerekereria witũ agĩtwĩra nĩ makinya mũthia, nĩ ngwenda Pastor Jane na Pastor Julius mugire mwiroreri witũ horo na tukwambia na Pastor Julius nigetha Pastor Jane ukinyite andu ũgeni ofici ukimahe namba ciaku arĩa mendaga tũndawa tũgũkĩhĩnja kamwĩrĩ na gũgĩtarwo ũhoro wa mĩrĩre nĩ njũĩ nĩ ũkũhota maũndũ macio. Pastor Julius nĩ kuga Ngai amũrathime na njuge rĩrai ciana cianyu na njĩra ĩrĩa njega nĩguo makũhe gĩtĩo wĩta ithe na wĩta maitũwe mamuhe gĩtĩo na wakũra gũtirĩ hĩndĩ mũgakorwo na haro na mũtumia waku nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Pastor Jane Ngai amwĩkega na mũrathime hihi mũngĩbatara counseling to Dr. Julius and Dr. Jane Kimani uko tũrĩo doctors counseling psychology Dr. Julius na Dr. Jane Kimani ũgĩthiĩ hau Facebook no andĩke live kana 0722 699 890 0722
699-890 na Ngai amũrathime mũtũrie thayũ ciana icio imũremete mwanyitanĩra o rũmwe nimekwagĩra. Na muthenya wa rũciũ Sunday no ũroke kũrĩa Shujaa Mall kanitha-inĩ wa Shelter of Love nĩ ũkamakora magĩtungata na niĩ muthenya wa rũciũ thaa 2 cia ũtukũ tũcemania ha Kameme TV mĩkwekwe ya Kengei Live. Twakwendera ũtukũ mwega na ũreri mwega. God bless.